Nitwacokereria tugacokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithi mene mohoro ma inoro tha ithatu na wona twacokereria gicunji giki ni gicunji gia taukirwo muthenya wa muthe turarikira thiini wa kaunti ya Laikipia 1038 kiu nikio gikiro gia barabara ciothe cia kaunti ya Laikipia koro barabara ici ciothe cia kaunti ya Laikipia no cio inyitithanio ingiko iri cia uraihu wa 1038 no mbere ya tukinyete thiini wa kaunti ya Laikipia ri twanjiririe na irathi cia barabara ha niho ne nda tukanji nigetha ugataukirwo wega ni uria irathi cia barabara ihana hari kirathi kia A kia B kia C na kia D kirathi giki kia A ririkana tugaga ici ni iria ni barabara iria ciumete muhaka-ini wa bururi wa Kenya cikahutia muhaka uria ungi wa bururi wa Kenya imwe cia barabara ici ni ta barabara iria yumite mwena wa Nairobi igathi nginya kuria Malaba iria yumite hau riu igacoka igatuikania bururi turigainie wa Uganda ni hari ningi barabara ingi ithiite igaturikania nginya mwena wa Liboi muhaka-ini wa bururi wa Kenya na Somalia ici nicio barabara iria nene muno iria iromereire ni irathi cia ni kirathi kia B ici nacio ni barabara iria nene inyitithanitie kaunti itiganite kuma Nairobi guthie Naikuru kuma Nairobi guthie kaunti ya Murang'a kuma kaunti ya Mombasa guthie kaunti ya Lamu ici ni barabara iria iturekanite kana inyitithanitie kaunti itiganite barabara cia C na D na hari kirathi kingi kia E ici nicio cia icagine na muno thiini wa taukirwo ici nicio barabara iria tukoragwo tukiaririria kuma hau riu turikire thiini wa kaunti ya Laikipia kaunti ya Laikipia ri icigo ithatu cia ubunge Laikipia East Laikipia West na gicigo kia ubunge kia Laikipia North giki kia Laikipia East mubunge wa gicigo giki ikeneta Mohamed Amin Dedi Patrick Mariro no wa gicigo kia Laikipia West nake Sara Lekorere nowe urugamarire gicigo giki kia ubunge kia mwena wa Laikipia North icio ni icigo ithatu cia ubunge na maundu maria makoragwo magitafanio kana marehagira kaunti no utonga ni indo ta ugendi hamwe na urimi thiini wa kaunti no turongoreriru barabara iria iri thiini wa icigo itiganite cia ubunge thiini wa kaunti no ya Laikipia twanjiririe mucii wa Nyahururu barabara ino yumite mwena uyu guku Nyahururu igaturikana uguo turikanairie kana ithiite mwena wa Rumuruti nginya okuria mwena wa Suguta inyitithanitie icigo cia ubunge cia Laikipia West na gicigo kia ubunge kia mwena wa Rugogo kana nikio Laikipia North na barabara ino ina rami na yumite Nyahururu igaturikana nginya Rumuruti igathi kuria mwena wa Suguta ino ina rami na inyitithanitie icigo icio igire cia ubunge tuthie macamaniro-ini ma handu hetagwo mairo mugwanja guturikania nginya kundu gwetagwo Thufiri iturikanirie kuria mwena wa Kinamba ino tijikire rami gatagati ka macamaniro gatagati ka haha mairo mugwanja junction ne mairo mugwanja gukinya kuria mwena wa Kinamba ri hau hatire rami no kuma Kinamba guthie guikuru kwa nginya mwena wa Thufiri ri hau hena rami no rami ino ni njeru haha ni hindi irekirirwo no mwena uyu wa Rugongo nduri na rami thiini wa kaunti ya Laikipia tuthina be na kurongoreria barabara ingi itiganite hene ngi yumite macamaniro ma mutonga igaikuruka nginya mwena wa Muhotetu igathie nginya Karande igaturikania nginya gugwetagwo Muchungoi ni hakuhe na kaunti ya Baringo ni rigani na kaunti no ya Laikipia haha ni Muchungoi turore barabara ino nayo uria eikaire iri turikanite nginya kuria mwena wa Muchungoi ino ina rami iri yothe no ni hindi irekirirwo rami uguo rami ino ni njeru uguo ino ya kuma macamanio ma mwena ucio ikoroka nginya Karandi ina rami no ramio ni njeru ni hindi irakorirwo yekirwo gicigo giki ni gicigo kia Laikipia West thiini wa kaunti no ya Laikipia turongorerie barabara ngiria yumite mwena wa Muhotetu igathie nginya kuria mwena wa Thufiri tugaga Thufiri no yandikagwo kiandika ritwa riu ni Sipili ino nayo ina ramino ni njeru ni hindi irakorirwo yekirwo rami thiini wa gicigo giki ino nayo iri mwena wa Laikipia West kana gicigo kia bunge kia Laikipia West thiini wa kaunti no ya Laikipia barabara ye ngiri yumite Thufiri igaikoroga nginya Ndurumo ikaumira nginya kuria mwena wa Rumuruti go yumite go gaturikania igathiturikanairio go na hitukire icigo ici ithatu ona guko ni gicigo kia bunge kia Laikipia West na ino nayo
onayo ina rami no onayo ni hindi irakorirwo yekirwo rami iria turikanirie barabara ici ithatu kana icigo ici ithatu onayo ti nguru muno ni hindi irakorirwo yekirwo rami. Tuthie barabara ingi yumite mwena wa Thubiri igaturikani nginya kuria mwena wa Olmoran thini wa kaunti no ya Laikipia. Ene no ihana atia ni ya uraihu wa kilomita ta 19 uguo. Hari kilomita icio 19 dari kilomita 6 nicio cikiritwo rami uguo hena gacunje gatigaru karia gatari na rami thini wa gicigo giki kia Laikipia West barabara na yumite mwena wa Thubiri igaturikani uguo nginya kuria mwena wa Olmoran uguo ni irathi na mbere na gukona kilomita 6 no cio tu jikirwo rami thini wa gicigo kiu. Tuthi mwena wa Rumuruti nginya kuria mwena wa Jua Kali iri hakuhe na tauni ya Nanyuki thini wa kaunti ya Laikipia na barabara na yumite mwena ucio wa Rumuruti. Rumuruti ni mwe ya tauni iria nene muno thini wa kaunti ya Laikipia na ni kuo ofici nene cia kaunti no ire micii iria ngimenena kana tauni iria ingi nene ire thini wa kaunti ya Laikipia ni kwa muhiano tauni ya Nairutia hamwe na Nyahururu. Eno yumite mwena wa Rumuruti gathi nginya kuria mwena wa Jua Kali kuma ha Rumuruti nginya handu ho ikeneta Dipatas hau ti hekire rami hau hatire na rami no kuma hau gicigo kio ikeneta Dipatas nginya kuria mwena wa Nanyuki kana mucii wa Nanyuki hau hena rami. Barabara ino nyitithanitie icigo cia mbunge cia Laikipia West na gicigo kia mbunge kia Rugongo kana niyo Laikipia North mwena wa Rugongo. Tukire barabara ingi yumite Olmoran igaikuruka nginya kuria barabara ya Mogwara kitulikanirie mwena wa Survey. Ino bara nayo ri thini wa kaunti ya Laikipia ri ihana atia kana itari atia. Barabara ino yumite Olmoran igaikuruka nginya kuria barabara ya Mogwarak inyitithanĩtie kana iri gicigo kia mbunge kia Laikipia North na ino ndiri na rami kuma Olmoran guikuruka nginya mwena ucio wa Mogwarak iyo ndiri na rami thini wa kaunti ino ya Laikipia. Tume hau tuthie kuma Olmoran nginya kundu kuikaine ta Lonyek tuikurukia uguo nginya kundu kuikaine ta Mogi Ranch tuthie nginya barabara ya Marirare. Barabara iyo ni eno ikurukite nginya igaikuruka kuria igaturikania nginya kuria mwena wa Rumuruti. Eno inyitithanĩtie icigo cia mbunge cia Laikipia West na kaunti irigaini na kaunti ya Laikipia niyo kaunti ya Nyandarua na barabara eno yothe uguo urona ihana ikinyitithania kaunti ya Laikipia na kaunti ya Nyandarua ndiri na rami kana tijikire rami. Uguo ni kuga ni tugire maundu maria meri manyitiririo utonga wa kaunti ya Laikipia ni ugendi na urimi. Uguo riria mihango ino kana mitatara no irathi na mbere thini wa icigo ici andu ni makoretwo makigieka tondu barabara ino ndiri na rami. Ririkana to nginya bara ikirwo rami no riria barabara ikirwo rami nirio ihota kuhuthika na indo iria ciothe ingibatara ukorwo ikiruta motungata mwena umwe ukinya mwena ungi kana merigo kuma mwena umwe nginya gicigo kingi kana nginya uthii wa andu na ugendi wa andu makiuma gicigo kimwe magethie gicigo kiria kingi. Barabara iria ingi tukurongoreria kana tukuhukira turori uria ikire ni barabara yumite mwena wa Rumuruti igaturikania igaikuruka nginya Sagana igathie Dogino nginya kundu kuikaine ta mairo 4 ikurukitio igaturikania uguo. Ino nayo ihana atia barabara ino inyitithanitie icigo cia mbunge cia Laikipia West na nginya kaunti ya Nyandarua neno onayo ndiri na rami. Iria ingi tukurongoreria yumite mwena wa Kinamba Sosion igaikuruka uguo nginya kuria mwena wa Doldol. Ino ni gikini gicigo kia mbunge kia Laikipia North neno nayo tijikire rami kana ndikiritwo rami thini wa kaunti ino ya Laikipia. Ege yumite Makutano haria weyumiririe igaikuruka nginya mucii wa Narumoro iguko ti kaunti ya Laikipia. Narumoro ni tauni iri thini wa kaunti ya Nyeri gicigo kia mbunge gia Kieni. Enyitanite haria nyitani na gicigo kia mbunge gia Kieni ni gicigo kia mbunge kia Laikipia East kuria mwena wa Laikipia neno nayo ndiri na rami. Tume hau tuthi mwena wa Kiawara gicigo iki kia Laikipia East tume Kiawara tuthi nginya mucii wa Narumoro giki ni gicigo kia mbunge gia Kieni thini wa kaunti ya Nyeri. Ino nayo enyitithanite kana irigaini na gicigo kia mbunge kia Laikipia East ino nayo ni hindi irathi na mbere na gwikirwo ramire yumite Kiawara igathie mwena wa Narumoro. Ona gicigo iki kia mwena wa Narumoro thini wa gicigo kia mbunge gia Kieni ni barabara cieho itiganite irathi na mbere na gwakwo na itanya ria muthia ni kunyitithania matura maria marigiceirie mucii wa Narumoro na maria mari mwena uria ungimukira wa Laikipia mothe makoro makinyitithanio na rami.
togukira barabara ya kuma Nairutia ino na yanyitanite na barabara ya iria yumete makutano igathie na Rumoro thiini wa gicigo gia Kieni mwena wa kaunti ya Nyeri ikunyitithania gicigo kiu kia Laikipia East na ni hindi irathie na mbere na gwakwo ngiri utenda tucoke o kuria tauni ya Nanyuki handu hoikineta Jua Kali kuma hau Jua Kali guikoroka uguo ginya kuria mwena wa Doldol ino nayo ikunyitithania gicigo kia bunge kia Laikipia East na rugongo rwa gicigo giki kia kana rugongo gicigo kia rugongo kia Laikipia North thiini wa county no ya Laikipia ihana atia barabara ino ni ya maramu ino ya kuma hau Jua Kali mona Nanyuki guthiginya kuria mona wa Doldol ino ni bara ya maramu bara cia maramu ni ihuthikaga kana no ihuthike no riria kwaura mbura yaura yakiria githimi kana mbura yaura muno rimwe barabara ici cia maramu ni ikoragwo ikiaga kuhitukika uguo mirigo ugendi no thii wa andu ugakorwo ugikwama togukira barabara ya kuma Mwereri guthi nginya kuria mwena wa maili 6 ino nayo yumete monoci wa Mwereri ino nayo ndiri na rambi giki ni gicigo kia bunge kia Laikipia East na ni ino ni atiri ona tijikire nginya maramu haya kuma hau tuthie barabara yumete kuria mwena wa Nairutia igaturikanio guo nginya igaikuruka kuria mwena wa Karigo-ini giki ni gicigo kia bunge kia Laikipia East na ino nayo ni hindi rathi na mbere na gwikira urimi no uri hana ndagika ino ni barabara ya Kagoto kana barabara iria ikoragwo citiriirio Kagoto uguo ni kuga no igereke no ni hari na uhotekeku wa barabara ino gukorwo ikigiria horo wigie uthii no gendi wa andu mbura ingiura na gikiro kinene tukiuma muno cio wa Nairutia togukire barabara ingi yumete withare igathio kuria mwena wa Goviti thiini guku ni thiini wa county ya Laikipia na gicigo kia bunge kia Laikipia East na ino nayo ndiri narami yumete withare igathie kuria Goviti thiini wa county no ya Laikipia ndenda turikiririe na barabara yumete Lamuria igathie muci wa Rumoro gicigo kia bunge gia Kieni uyu ni mwena wa county ya Nyeri gikiona kiona gicigo kia bunge kia Laikipia East na ino ni hindi irathie na mbere na gwako kana ni hindi irathie na mbere na gwikirwo rami uguo niguo bara cia county ya Laikipia ihana ririkana turathie tuthirukite thiini wa icigo ciothe cia ubunge cia gicigo kia Mount Kenya turongorerie kana turore uria barabara cikaire na niki kiratuma tukinyukie ikinya riri kana tugutararia barabara cikaire nigetha wa mbere umenye kana andu aria moikaraga nao gicigirire kia Mount Kenya riria inyu murathinika ni barabara ri aya angi mari na thina oto cio kana o ni mathondekeirwo barabara icio ningi riria county iri gicigo kimwe maundu makoragwo makiuma thiini wa county ici mirigo motungata andu nginya wonjori no horo wigi urimi ikoragwo ikihitukana kana igicanjana ikiuma county ici ikoragwo iri hamwe koguo ni ikoragwo inyitanite na kio turagutarani nigetha ukorwo gitaukirwo ni uria barabara cikaire hau no tukinyia muthia taukirwo itu muthenya wa umuthi hitukirikiriria turongoreria ndumiri cigana ona iguru ri uria andu marauga hari uhoro wigie waki wa barabara Mwagi wa Maina arauga atwandikira kuma wiyumiririe guku ngwiciria ni hakuhi na mwena wa Nanyuki arauga barabara ni kimwe kia maundu maria tungienda makorwo makirongorerio na gikiro kinene muno makiria kuma riria thirikari cia matura ciaingirire tondu ucio niguo uguni wa mbere uria munene ugutuhotithia ithue gwiteithia ni gukorwo ni tukuhota gukirania matura matiganite thiini wa county citu turongoreria gia arauga etagwo Wanjiru wa Maina atwandikira kuma mwena wa Rumuruti arauga county itu ya Laikipia ni imwe cia county iria itigitwo na thutha kuma riria bururi wonire wiyathi na ihinda ni ikinyu tuko tugithondekirwo maundu maria turabatara nigetha tuthii na mbere na miturire itu maili 7 gukinya Kinamba kwina rami arauga maili 7 gukinya Kinamba hari gicunje kina rami taukirwo barabara ya maili 7 guthie Thufiri nginya kuria mwena wa Kinamba arauga rami ni thuku hari mundu ungi arauga korwo magavana no makorwo magikirira horo wigie aragweta maundu mere arauga ugima wa mwiri no horo wigie gukirania kana gwikira barabara thiini wa matura maya muingi ndungikaiwa ugiteta ringi
President Uhuru Kenyatta ni ugire ni kuongerera mbeca nigetha kaunti ciothe na matura mothe makorwo magikirwo barabara. Uhoro ucio no twetereire tukamuririkania agiukiriria giturwa giake mwaka wa 2022 ndumiriri nyingi munoma gatho cia mwanya ni gwetekera kunyitanithia thiini wa taukirwo ni kaunti iri kutoko tukirogoreri kiumia giki turorete muthenya wa keri nitukumenyithia ina mbere na kunyitana na ithuĩ yana utuko mwega au ne tukinya muthia njitagwo muriki wa mucoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia thiini wa metha itu yotauri na njira ya ciĩko.